Makofi kwake. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akoretwo atekumũkania wega ciĩgiĩ mũrũgamo wake wa kĩũteti na ndekumũkanagia na ihenya atĩra. Augĩte rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa Kĩharũ wĩra na ndegwĩtĩkĩra kũrika mũtondo-inĩ wa ũteti ũtarĩ na njĩra, no akauga gũkira gwake gũtigataũkwo tarĩ kĩguoya. Koguo ngona nĩ wega tũhinyie mbere, no tũkĩhinyagia mbere rĩ ti kuga tũtirorera bũrũri. Ndiĩ ngĩrĩ mwana siasa kana nĩ atĩa? Ona maũndũ maragĩũka niĩ makangora makanjeheria hau makanjikia na haha. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Kandundu hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru mwerũ wa mũthingi ũrĩa ũrĩtagwo Kenneth Matimba Kandundu nĩguo kũnyihanyihia thabarĩ ya ciana cia itũũra rĩrĩ hamwe na mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ cia mũthingi iria mathiaga. Mothe ndoka na ceki ya 5.5 million na next financial year ĩno ya CDF nĩ tũrekĩra ingĩ 4.5 tondũ tũrenda ikinye milioni 10. Twake thukuru wa ngoroba na wothe twake kĩmũrutio nginya kũrĩkia. Tũrathiaga gĩtũngano na gatogi nĩ gakoragwo rĩmwe kaiyũrĩte, rĩngĩ igathiĩ mũthigiriri, ingĩ irathiaga mbiri. Nĩ tũkeneire Ngai tondũ ciana cia haha rĩu itigũtwarwo nĩ maĩ ma kariĩ na gatogi gatikũmaiyũrĩrĩra rĩngĩ nĩ ũndũ mekũgerera rami ya Ndĩndĩ Nyoro maingĩrĩte kĩrathi. Oroho Ndĩndĩ no arugũrĩtie rami njerũ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo Kandundu, aikari makiuga nĩ mahũmũkĩte mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra rĩrĩa kwaura na hĩndĩ ya riũa inene kuona barabara ĩyo ĩrarĩ njũru. Na nĩ gĩkeno twĩ nakĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ tũrakoragwo na ihinda iritũ mũno especially tũgĩthiĩ cuguri citũ cia kawaida, tondũ gũkũ kũndũ kũrĩa kũrakũra na bara ĩno nĩ ĩrateithia mũno na nĩ kũndũ kũrakũra na rĩti nene mũno. Barabara ĩthũku rĩ gũkinya nginya harĩa ũrakinya mũthii kũrarĩ thĩna mũnene mũno, ona kumĩria tũindo rĩrĩa andũ no marĩrĩ marĩmaga gũkũ thĩinĩ, kumĩria indo ta tũmaembe ũguo kũrarĩ o thĩna ũguo ũguo, nginya ciana kũrehe thukuru bado kũrarĩ o thĩna mũnene na gũthũka thũka nduthi. No rĩu thaa ici nĩtũkenete mũno na tũgacokeria ngatho mũmbunge witũ Ndĩndĩ Nyoro. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandundu Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.